Thank you. Niĩ njĩtagwo o ũguo mwaigua, Dr. Christine Karanja Chege, na ngoragwo ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana na nĩ bundithanagia Kenyatta University kũbundithia andũ arĩa mareruta gũtuĩka ndagĩtarĩ, na nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo haha hamwe na inyuĩ, na makĩria nĩ ngoragwo mũno mũno njĩkĩrĩire maũndũ ma mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga infectious diseases, nayo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ya kũgwatanio ta COVID, ta pneumonia, mĩrimũ ta ĩyo. No generally maũndũ ma ciana nĩ ngoragwo ngĩmenya mũno. Karibu sana. Thank you. Na nĩ wakĩgweta, ona tũtanakĩrika ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ wagweta mĩrimũ ya kũgwatanio na wakĩgweta kĩng'ũki gĩa COVID. Hihi ciana nĩ ikoretwo ikĩhutio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID, ona tũtanarika thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩĩ, ciana nĩ ikoretwo ikĩhutio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ, no kwa mũnyaka ciana itiratuĩka very much affected. Ona arĩa mararwara ona tũtiramenya, ĩrakorwo ĩrĩ o ta homa, amwe gĩthũri gĩkahingana, no maheo ndawa o ici tũheanaga cia gũthondeka maũndũ ta macio nĩ maragĩra. No yes, nĩ marakorwo marĩ affected, but not so much ta andũ agima. Ta andũ agima. Ĩĩ. Okay. No nyende tũrike ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twagweta ũhoro wa thikũ 1000 cia mbere, ta tũtarĩrie thikũ ici 1000 cia mbere cia mwana nĩ irĩkũ? Thikũ ici 1000 cia mbere cia mwana nĩ kuma rĩrĩa mwana arombwo thĩinĩ wa nda ya nyina oro nginya rĩrĩa agakinya mĩaka 2. Ũngĩtara o mwaka o mwaka nĩ ta hakuhĩ mĩaka 3, igoka hakuhĩ 1000. Nĩcio twĩtaga thikũ 1000 cia mwana. Cia mbere. Na rĩrĩa nyina wa mwana oha nda, na nĩ wamenya nĩ woha nda, wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera atĩa kana ũguo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha gũtĩtĩrithia atĩ mwana ũcio nĩ akagĩo e mwega? Thikũ ici cia mbere ici rĩu mĩeri 9 nĩcio thikũ iria ciĩga cia mwana ikoragwo igĩthondekwo, na mwana akoragwo akĩruta indo icio iria irabatarĩkana kuma kũrĩ nyina. Ũguo kĩrĩa nyina arekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩkĩo kĩrathiĩ kũrĩ mwana. Ũndũ ũmwe mũnene tuonaga harĩ atumia aritũ nĩ kĩndũ twĩtaga anemia. Na anemia nĩ kwaga thakame ya kũigana. Na rĩu nĩ ũramenya thakame ĩno nĩyo ĩthiaga kũrĩ mwana. Akorwo nĩ oxygen ĩthiaga kũhĩtũkĩra thakame ĩyo tondũ mwana ndarakĩhihia. Akorwo nĩ irio cirathiĩra thakame-inĩ ĩyo. Ũguo thakame ĩyo ĩngĩkorwo ĩtarĩ njiganu, nake mwana ndakũgĩa indo iria arabatara cia kũigana. Ũguo nyina wa mwana nĩ agĩrĩire mũno mũno kũrĩa indo iria cingĩongerera thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩ indo irĩkũ? Maboga mũno mũno, kĩndũ gĩothe kĩroneka kĩrĩ dark green. Thũkũma, spinach, icio nĩ indo iria mũtumia agĩrĩire kũrĩa. Indo protein, protein ta akorwo nĩ mboco, ndengũ, na nĩ njũĩ ithuĩ andũ a gwitũ mendete mũno waru. No no nginya waru nĩ cia bata, ndagĩtarĩ. Ĩĩ, waru nĩ twambe tũige kando. Tũtikarĩe waru nyingĩ. Ĩĩ, waru na gĩthubu. Icio nĩcio twambe tũige kando. Ndengũ, mboco, njahĩ. And alafu protein cia kuma iria twĩtaga animal protein, nyama. Ona ti nyingĩ, o kanyama ũgaikia irio-inĩ, gĩthubu-inĩ kĩu, no tũtige kũnyua thubu ũcio, gĩthubu kĩu. Matumbĩ. Matumbĩ. Ona mũndũ angĩhota o mũthenya kũrĩa itumbĩ. Itumbĩ ti rĩũru ũngĩrĩa o mũthenya? Ĩĩ, ti rĩũru. Nĩ kaba ũrĩe itumbĩ o mũthenya kũrĩ kũrĩa waru o mũthenya. So indo ta icio nĩcio irehaga iron. Ũndũ ũngĩ, stress. Atumia gũikaraga na stress, gũkuania maũndũ. Maũndũ ona ũtaramenya, ũrakuania maũndũ maku ma neighbor, mao, mao. Ũguo atumia magerie kũ manage stress. Tondũ stress ĩno rĩ, nĩ ĩkũ affect mwana nginya agĩkũra. So maũndũ ta stress, ũguo no nginya mũndũ erore, nĩgetha thikũ icio mĩeri 9 rĩ, tondũ nĩcio cia mbere rĩ, ikorwo irĩ sawa sawa. Na nĩ nyonaga atumia kaingĩ aritũ makĩheo ona tablets cia kũmehe ta iron na indo ta folic. Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia rĩrĩa mũritũ akaheo icio na no ndĩgua no ararĩa irio cikĩrĩ na iron na indo ta icio? Nĩ tondũ Ũndũ ũmwe tũtarĩ twamenya, mwana ũrĩa ombĩtwo rĩ, ombĩtwo kũgucia indo ciothe iria arabatara kuma kũrĩ nyina. Ũguo anakorwo nĩ iron, akuoya iron yothe, akorwo nĩ vitamin D, akuoya yothe. Ũguo nawe no nginya rĩu rĩmwe no ndũĩ no ndũngĩrĩa ngunia ya njahi. Ũguo kũrĩ andũ bado no ũrĩbatara kuongererwo iron. Na nĩ weka wega nĩ kũgweta folate. Folate nayo nĩ ĩrĩ wĩra ngũrani. Folate nĩ nutrient ĩkoragwo ĩrĩ na bata mũno wa rĩrĩa brain na spinal cord irathondekwo. Nyina angĩaga gũkorwo na folate ya kũigana mĩeri ya mbere 3, mwana ũcio ahota gũciarwo atarĩ na ciĩga njega, mũno mũno brain na spinal cord. Ĩĩ. Kaingĩ nĩwĩ mũtumia nĩ akĩohaga nda atekũmenya, no harĩa wamenyera nĩ mũritũ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia makinya marĩkũ? Tondũ kaingĩ nĩ twagaga kũmenya, ta rĩu information ĩranjĩra tũtirĩ nayo. Wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia makinya marĩkũ o rĩrĩ wamenya wĩ mũritũ? O rĩrĩ wamenya wĩ mũritũ, na nĩkĩo na nĩ weka wega nĩ kũgweta, twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ atumia marethikĩrĩria mĩĩrĩ itũ, tondũ ona mbere ya wohete nda ĩyo rĩ, if possible, nĩ wega gũkorwo ndũĩ kũrĩ andũ magĩkoragwo magĩplanĩte. Ĩĩ, gũbanga, ĩĩ. Ona ũkĩplanaga, kũplan ti gũthiĩ kũgũra nguo, anga gwĩka atĩa, anga gwĩkĩra Facebook nĩ ũraplan. Kũplan nĩ kwanjia gũthondeka mwĩrĩ waku, kũharĩrĩria mwĩrĩ waku. Koguo wagĩrĩire kwambĩrĩria kũrĩa wega o hĩndĩ ĩyo. Ona mbere ĩyo rĩ, twana tũitũ twa tũirĩtu, tũ teenager, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmarera in such a way kũmaharĩrĩria mĩĩrĩ yao, tondũ mwangĩaga gũkũra wega mahĩndĩ, nĩ makagĩa thĩna magĩũka kũgĩa kũheo mwana. Twana. Ũguo twagĩrĩire kũharĩrĩria kuma the word go, kwĩharĩrĩria. Nao wamenya, o hĩndĩ ĩyo wamenya, ndũrĩ mũcerere, kinyũkia ikinya. Amba ũthiĩ wanjie clinic. Eh? Tiga kuga, "Ah, gaka nĩ ka gatano, ndigũthiĩ clinic." Anjia kau, ona nĩko mũno mũno wagĩrĩire gũthiĩ clinic, tondũ by the time ũrakinya number 5, nĩ kuonania mwĩrĩ waku rĩ, no korwo na ndũrĩ na hinya. Ũguo wagĩrĩire kwambĩrĩria hau, ũthiĩ clinic na wanjie kũrĩa indo icio twauga, twagwĩta. Nĩ kũrĩ irio nyina wa mwana atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa ingĩthũkia ũrĩa mwana arabomwo thĩinĩ wa nda? Reke tuge mwena-inĩ wa irio rĩ, gũtirĩ irio mũndũ agĩrĩire kwaga kũrĩa, no gũkĩrĩ indo mũndũ agĩrĩire kwaga kũhũthĩra. Thikũ ici nĩ ndĩrona atumia onao nĩ maragucia thigara. Thigara ona nĩyo njũru gũkĩra njohi kũrĩ mwana, Mwana. Tondũ thigara rĩ, nĩ nona kĩndũ twĩtaga placenta, harĩa rĩu mwana aragucia rĩu thakame ĩrĩa ĩrarehe indo, nutrients, oxygen, ĩgakundera. Ũguo nĩguo thigara ĩkaga. Njohi nayo o ũguo, wonaga mũndũ anyua njohi, mwana nake umaga ahana ũguo. Ĩ mũrĩu. E mũrĩu constantly, na thĩna to gũkorwo e mũrĩu, ciĩga imwe nĩ ikoragwo itabomete wega, mũno mũno maitho na tombo. Ũguo njohi mũtumia ndagĩrĩire kũhũthĩra. Kũrĩ ndawa fulani mũndũ atagĩrĩire kũhũthĩra tiga wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ikũ affect ũrĩa mwana ciĩga ciake iraform. Ũguo wamenya wĩ mũritũ, indo imwe ndawa ndũkeyandĩkagĩre, ndũgathiaga chemist ũkauga, "Ndĩraigua ũndũ ũũ, nyandĩkĩra." Icio nĩcio cikũ affect. Na he njanjo nyina wa mwana angĩthecwo mwana atanaciarwo, ithe nĩ ũndũ wake kana nĩ ũndũ wa mwana? Ĩĩ, nĩ kũrĩ njanjo iria ithecanagwo clinic, na kwa ihinda rĩrĩ no njanjo ĩmwe, tetanus. Na nĩ njũĩ kĩũria kĩngĩ nĩ tetanus, gũthecanagwo tetanus nĩkĩ? Nyamũ ĩyo ĩruo. Ĩruo. Ĩruo mũno. Ĩruo. Mũno mũno. Tetanus ĩthecanagwo tondũ mũrimũ ũyũ wĩtagwo tetanus rĩ, nĩ mũrimũ ũnyitaga nginya ciana. Na nĩkĩ gĩtũmaga ũnyite ciana ici nini? Reke tũtige twĩcirie ũhoro wa mũtumia ũraherwo mwana bara, ndanahota gũkinya ndanahota thibitarĩ. Thibitarĩ. Nĩwona already bara ti kũndũ gũtheru, na germs ici cia tetanus cikaraga tĩri-inĩ, na tetanus hĩndĩ ĩyo mwana ũcio aciarwo no ĩingĩre. Na tetanus nĩ kĩndũ kĩũru mũno, tondũ nĩ hinya mũno mwana kũhona arĩ kũnyitwo. Koguo nĩkĩo o mũndũ athecagwo njanjo ĩyo mũtumia e mũritũ. Haya, nĩ wakua mwana nĩ mĩeri 9 na nĩ wakĩmũgĩa, nĩ njũĩ nĩ wagũtĩrĩ mwana ũcio nĩguo nĩ gũciarwo thĩinĩ wa environment kana handũ ũngĩhota, tondũ kaingĩ ti andũ othe makoragwo magĩkĩhota thĩinĩ wa thibitarĩ njega. Tũtarĩrie, mwana aciarwo nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo kũrora ona tũtanakĩingĩrĩra mĩrĩre rĩu nĩ anjie kũrĩa? Ĩ, rĩu tũra assume mwana ũyũ nĩ wĩkĩte rĩu maũndũ macio twagweta, nĩ ũrĩte wega, nĩ gwakinya ihinda rĩa mwana ũyũ gũciarwo, na nĩ tuge in an ideal situation nĩ wathiĩ thibitarĩ, tondũ nĩguo wagĩrĩire, no kũrĩ matagĩkinyaga ona ti atĩ tondũ matirĩ na means. We ũikarire hau weciria, "Ah, gaka nĩ ga gatano gaka." Nĩ Niĩ ndiĩ wekorerera bara. Nĩ gũthiaga ũguo, no mwana wothe tugaga kĩndũ kĩa mbere mwana ũcio abataraga nĩ kũrĩra, tondũ kũrĩra nĩrĩo mahũri mahingũkaga. Tondũ rĩu nĩyo the first breath. Na kĩndũ kĩngĩ next nĩ gũkeep mwana ũyũ warm, tondũ nĩwona mwana ũyũ aciarwo rĩ, aciaragwo ena maĩ, koguo o harĩa angĩciarĩrwo gũtiagaga mũndũ wĩna gacuka kĩ. Wa mbere nĩ kũhumbĩra mwana ũcio, ona ũtaneciria anga kĩ, anga nĩ tũtinie, anga cord, anga nĩ twĩke atĩa. Humbĩra, hura mwana ũcio, ũmũhumbĩre. We ona weka ũndũ ũcio nĩ wa save mwana ũcio maũndũ maingĩ mũno. Ũcoke rĩu no wambĩrĩrie gwĩciria nĩ tũthiĩ thibitarĩ, nĩ tũthiĩ next step. Akorwo mwana ũcio nĩ arĩra wega, nĩ wamũ keep warm, muongithie mwana. No ndonire thikũ ici tũra advocate thibitarĩ-inĩ mwana aciarwo akaneo nyina o rĩo, ti kuoywo atwarwo Nursery. Nursery. No akorirwo arĩ na problem cia breathing, athiĩ rĩu agateithĩrĩrio na oxygen na kũu. No akorwo mwana ũyũ nĩ arĩra, nĩ wamũhura, nengera nyina. Mwana ũcio ona ũngĩmũigĩrĩra gĩthũri-inĩ anjagia gũcaria nyondo, na nĩ gũkoragwo na karia karĩa, tondũ already mwĩrĩ waku nĩ wambirie gũ produce iria. Reke karia kau ka mbere gakoragwo karĩ the most, gakoragwo nĩ yani na indo ciothe cia gũ protect kĩrĩa kuma mĩrimũ, indo iria mwana ũcio arabatara. Koguo reke mwana ũcio onge karia kau ka mbere. So that is the next thing. Rĩu wona weka maũndũ macio rĩ, maya mangĩ nĩ ma Mekwĩiga. Na tũtiagĩrĩire gũtindaga intaneti-inĩ tũkĩrora ũrĩa athũngũ mareka, anga andũ kũrĩ instinct mũndũ akoragwo nayo, na nĩkĩo ona ũngĩrora nyamũ nĩ ikoragwo gũtirĩ mũndũ citithiaga intaneti-inĩ kwĩrwo weka ũũ, wĩka ũũ, wĩka ũũ. Nĩ kaũndũ ũmenyaga. So we nĩ ũramenya mwana ũyũ arenda kũigua arĩ warm na nĩ arenda kuonga. Maya maũndũ maya mangĩ mathogithia anga ndwĩrĩ macio nĩ maku. So amba wĩke maũndũ macio, wongithie mwana. Mwana gũkĩrĩ njanjo rĩu iria agũkĩheo, kũrĩ njanjo iria akũheo thibitarĩ, na nĩ important. Tigai gũthikĩrĩria andũ aya marauga, "Ah, njanjo ici nĩ cingĩhĩte mũno." Njanjo ciothe iria waigua nĩ cioka, reke mwana athecwo, tondũ nĩ protection. Ĩĩ. Mũroreri wa Kameme TV, tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ĩkorwo nĩ ũrakĩnyitanĩra na ithuĩ, twĩna ndagĩtarĩ Christine Karanja, ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ wa ciana, na aragĩtũtarĩria ũhoro wa thikũ 1000 cia mbere kuma rĩrĩa mwana atuĩka nĩ athondekwo thĩinĩ wa nda ya nyina. Nyina agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa? Twagĩtarĩrio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa wega, ũkarĩa irio ina ciĩna iron, ũgagĩthiĩ kiriniki nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩtarĩrio kana ũgĩkorwo ũgĩkĩrorwo nĩ mandagĩtarĩ. Na oho hena indo iria ũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa na nginya rĩrĩa mwana atuĩka nĩ wa gũciarwo rĩ. Na thaa ici tũingĩrĩre kũrora njanjo iria mwana akoragwo agĩthecwo rĩrĩa wamũgĩa, na tũthiĩ oho tũkĩmũrĩke mwana rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe irio atĩa, na wanjagia kũmũhe irio nyũmũ kana ũkamũtigithia kũmuongithia rĩ. Ririkana nĩ thĩinĩ wa Kameme TV Facebook, twĩkuo mũno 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 makĩria, na no ũgayane na mũndũ ũcio ũngĩ, no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Na ndĩho ndakũririkania atĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũkũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca, nĩ ciringi 100,000, ciringi 60,000 ũkorwo ũkĩhotanĩra, na nĩ njĩra hũthũ mũno mũno makĩria. Waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũgũthiĩ harĩa he paybill, wĩkĩre 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100,000. 5704007, account name Jaza. Mbeca wĩkĩre ciringi 100, ũcoke ũgĩkorwo ũkĩrĩ na gĩbandĩ gĩakorwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ũgakĩiga thimũ yaku hakuhĩ, ũgekĩra volume nĩgetha ndagĩkũhũrĩra gũkũmenyithia atĩ nĩwe wĩhotanĩra mbeca rĩ, ũgagĩkorwo ũkĩrĩ hakuhĩ kwamũkĩra mbeca ciaku. Tũgĩthiĩ na mbere, ndagũkũririkania ciĩgiĩ Farmhold Ventures arĩa maragwĩtĩra Matu Town View, na broti ici nĩ cia 50 by 100 na cia kilomita 5 tu kuma Matu Town. Thogora nĩ ciringi 120,000, na ũrarĩha deposit ya 50,000, nacio icio ingĩ ũrĩhe o kahora o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kwĩna maĩ, thitima, na broti ici nĩ njirigĩre na rũgiri rwa perimeter na gũgekĩrwo kĩhingo kĩnene mũno makĩria. Nĩ marakũhe discount we ũragũra mbeca baribari o hamwe na we ũragũra na kĩama gĩaku, na nĩ magũtwaraga kuona broti ici mũthenya wa gatatũ, nĩguo Wednesday na Saturday, hatarĩ marĩhi. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria kana kwaranĩria nao, macerere mwena wa Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethanĩra na Cooperative Bank, kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0704 554433 kana 0703 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Kĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgĩra buroti yaku, kana ũkĩmahũrĩre thimũ nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nao. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ, ndagĩtarĩ, twatigĩrĩra hena njanjo. Ta tũtarĩrie na njĩra nguhĩ nĩ njanjo ĩrĩkũ ta mwana aciarwo ĩrĩa ĩthecagwo birth, na also ũtũtarĩrie ũhoro wa rĩrĩ njanjo ici cia baby friendly. Nĩ ndona we wĩ Facebook mam. Nĩ andũ aca, nĩ research, nĩ research. Nĩ research. Ndagĩtarĩ, Nĩ research. Oh, ndanjia kũigua baby friendly. Friendly nĩ irĩkũ? Nĩ ici nĩ iria cia, anyway, reke tuge atĩrĩrĩ, njanjo ciothe nĩ baby friendly. Twanjie hau. Koguo tiga gwethana mũno atĩ kuga niĩ ndĩrenda njanjo iria mwana atakũigua ruo. Ruo. Oh, baby friendly rĩu nĩ ndakaigue ruo. Nĩ ndakaigue ruo. No reke tuge ithuĩ onawe nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ wathecirwo baby friendly haha. Nginya Na twĩ kuo. Twĩ irema nene mũno ĩyo yarĩ ya kĩ Ya smallpox. Nĩ. Nĩ smallpox. Ĩha, Nĩ ndona wĩ mũkũrũ mũno angĩkorwo nĩ wathecirwo smallpox, tondũ smallpox nĩ mũrimũ ũmwe wa eradicatirwo, gũtikoragwo na smallpox. O, nĩ Rĩu. yathirire. Nĩ yathirire. Na gũtirĩ mũndũ ũthecagwo smallpox. Ũguo rĩu nĩ twaingĩra thikũ ici next, tondũ tũrĩ 1000 days, nĩ twarĩkia iria cia 9 months. Rĩu tũrĩ mwaka wa mbere wa mwana, nĩ maũndũ marĩkũ twĩkaga? Nĩ njanjo. Kũrĩ njanjo ĩrĩa ĩtagwo BCG ya TB, ĩthecagwo guoko. Na Ĩyo kũrĩ ĩthecagwo rĩ? Ĩthecagwo mwana aciarwo, O ũguo. atanauma thibitarĩ. Na akorwo ndũnakinya thibitarĩ, wona warĩkia kũhura mwana kĩ ũguo, ũthiĩ thibitarĩ ũgathecwo njanjo ĩyo. Na polio. Na polio. Na polio onayo nĩ heanagwo, ĩrĩa ya kanua, tũ drops twĩrĩ. Tũcoke rĩu kũrĩ njanjo iria rĩu harĩa baby friendly rĩu icio ciũkagĩra, iria ithatũ cia 6 weeks, igatigana rĩu cithecagwo ithatũ, 6 weeks for 10 weeks na 14 14 weeks. Icio rĩu ngũrani ya baby friendly na non baby friendly nĩ kuga kũrĩ iria iheanagwo tũhũ nĩ thirikari na nĩ njega, na kũrĩ iria rĩu mũndũ ugaga niĩ ndirenda mwana wakwa aigue ruo, ndirenda anga kĩ kĩ kĩ, ũgakiuga ũrenda gũthecwo icio. No nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo mũndũ athecwo iria mũhuko wake ũgũteithia, no athecwo. Na nĩguo kũrĩ ya pneumonia, onayo nĩ ĩthecanagwo hĩndĩ ĩyo, na kũrĩ ĩngĩ ya twĩtaga rotavirus, ĩyo nĩ ya kanua na nĩ ya kũgirĩrĩria kũharwo. Ĩyo nĩ ya Rotavirus. Ĩyo Rotavirus. Ĩthecagwo rĩ? Ona ti cindano. Ĩyo nĩ ta polio, ĩheanagwo na kanua o hĩndĩ ĩyo, 6, 10 and 14 weeks. Okay, so six Ũkũheo ũthecagwo ĩrĩkũ? Ũkũheo DPT, ũkũheo polio, na nĩ ũgũcoka ũheo pneumonia o hĩndĩ ĩyo, na rotavirus icio. Nona nĩ nyingĩ biũ. Rĩu tũcoke tũikare Haya, tũrakĩona ũguo. Tũronio twĩna mbica harĩa, no ũgĩtũtarĩria haya hena ya 6 weeks. Kwĩna ya 6, cia 6 weeks, 10 weeks, 14 na weeks. 14. Twauma hau rĩ, 6 months tũtigũkĩheo vitamin A. Vitamin A ti njanjo, nĩ supplement, no ĩheagwo mwana wothe. Drops, nĩ drops onacio. Tũcoke tũthiĩ measles. Measles nĩ ĩngĩ andũ mariganagĩrwo mũno, na thikũ ici ĩtagwo measles rubella tondũ ĩkoragwo ĩrĩ combined. Gũcokia tu harĩa hanini, ndagĩtarĩ, 6 weeks nĩ 6 months ĩthecagwo ya flu? Ya flu nĩ ĩthecanagwo private. Oh. No ndĩrĩ kuo gwa thirikari. Okay. No nĩ important. Okay. Ĩĩ. He bata. He bata. So 6 months nĩ harĩ flu na nĩ harĩ vitamin A. 9 months nĩ measles, na ĩtagwo measles, rubella. Nĩ ũraiguire kũrarĩ na campaign, andũ marathecagwo icio. No kĩndũ kĩngĩ andũ mariganagĩrwo nĩ gũthiĩ measles ya kerĩ. Mwana akinya mwaka na nuthu, hena measles ya ya kerĩ. Kerĩ. Aha. No rĩu ngũrani ya public na private nĩ atĩ nĩ kũrĩ njanjo ingĩ thirikari ĩtarĩ ĩrongerera, no nĩ cikoragwo nĩ cia muhimu, no itirĩ irongererwo, ta meningitis. Ndĩ ndũiguaga andũ maroraga meningitis? Nĩ kũrĩ njanjo. Na rĩu hau hegũthiĩ atĩa, ndagĩtarĩ? Nĩ mũndũ agethe? Nĩ mũndũ agethe ũngĩkorwo na ũhoti ũcio. Koguo mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenyithio nĩ kũrĩ njanjo ciagĩrĩire kũheanwo mwaka wa kerĩ. O wa kerĩ. Wa kerĩ. No rĩu mũndũ ũngĩkorwo na ũhoti rĩ, athiĩ agaciethe. Haya, twaima 9 months, 12 months. 12 months nĩ vitamin A. Ĩĩ. Na nĩ tũkũ deworm? Na thirikari nĩ yugaga tũ deworm, tondũ tũroraga ciana ciothe Kenya. Ndũĩ mũndũ ahota kuona kana karĩa gaikaraga kũndũ kwĩna carpet, gũthambagio na njiki. Kũrĩ tũngĩ tũtindaga kũrĩa manyeki-inĩ. Tũu nĩtuo twendaga tũ deworm, tondũ worms nĩ irehaga anemia. Ĩĩ. Okay. Haya, after hau ya nĩ ya 18? 18, measles. O ya round 2 rĩu. Round 2, na nĩ important, na vitamin A. Vitamin A ĩheagwo every 6 months nginya mwana akinye mĩaka 5, nĩguo O nĩguo vitamin A, yagĩrĩire. o ũkaheo o thutha wa mĩeri 6 nginya mwana agakinya mĩeri Mĩaka- mĩaka 5. Ĩĩ, ũguo twacemania na mwana nĩ tũragia nĩ tuge mwana oka nĩ homa kĩ kĩ kĩ, nĩ tũragia nĩ waheirwo vitamin A, tũgakũhe. Importance ya vitamin A nĩ ĩrĩkũ, tondũ ĩraheo ũguo thutha wa mĩeri 6, mĩeri Vitamin 6? A rĩ, developing countries, na tũkĩrĩ developing countries, nĩ kuonekaga atĩ ciana nyingĩ nĩ ũndũ wa kwaga enough nutrition, nĩ ũndũ wa maybe gũtikĩrĩ na ũmenyo ũcio mũingĩ wa icio irio iria mwana agĩrĩire kũrĩa, kana ona irio icio ikaga, nĩ makoragwo marĩ na vitamin A ĩrĩ thĩ. Na vitamin A nĩ ĩrĩ bata mũno harĩ immunity, kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩno ya pneumonia, kũharwo. Na tene tene rĩ, we wĩ wa tene, ndigũnjĩrie. Nĩ gwakoragwo measles yarĩ njũru mũno. Yoragaga ciana, na mũno mũno yoragaga ciana iria vitamin A yarĩ thĩ. Ya. Rĩu gũgĩtuĩka ciana ciothe ciheagwo vitamin A. Na nĩkĩo ciana iheagwo vitamin A. Ĩĩ. Na ngona he kũndũ maheagwo cindano ya yellow fever mĩeri 9, no ti kũndũ guothe. Ti Ta kũndũ tũtarĩrie. guothe. Counties iria mũrimũ ũcio wa yellow fever ũkoragwo rĩ, ta Baringo, Pokot, nĩ kũheanagwo yellow fever mĩeri 9. So measles mwena ũmwe na yellow fever mwena ũcio ũngĩ. Kana kau nĩ gĩa gũkoma? Kau nĩ ga gũkoma. Ta wĩcirie ũhoro wa karĩa ka 6 weeks, pneumonia mwena ũmwe, DPT mwena ũyũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ, nĩgetha tũkĩrehe kuongithia rĩ, cindano ici nĩ cikoragwo na, of course, nĩ cirĩ side effects. Ĩ, nĩ irĩ. Kaingĩ nĩ kũrĩrĩrwo kana kĩ. Mũtumia agĩrĩirwo nĩ kũhoreria mwana ũcio atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ mokaga thutha mwana ũcio thecwo cindano? Rĩu reke tuge atĩrĩrĩ, cindano ici nĩ ikoragwo irĩ safe, no tondũ nĩ kĩndũ wekĩra mwĩrĩ-inĩ nĩgetha tondũ cindano ici ndũrathecwo atĩ o ũikare o ũguo nde, nĩ cithiĩ irute wĩra, cithondeke kinga mwĩrĩ-inĩ waku, nĩgetha mũrimũ ũcio ũngĩũka rĩ, tuge akorwo nĩ measles kana akorwo nĩ kĩndũ twĩtaga whooping cough, tetanus, cicemanie na kinga ĩyo wathondeka. Koguo no nginya ũndũ ũthiĩ na mbere Ũcenjie, na no nginya mwana atuĩke uncomfortable, na kaingĩ nĩ hihi nĩ agũturwo nĩ kĩero kana agĩe na fever. Ũguo Panado ĩkuo, no ũhe mwana Panado, no tũtiugaga, tũtiĩtĩkĩrĩtie ũhe mwana Panado mbere ya atĩ athecwo, atĩ nĩgetha O, ũgirĩrĩrie. Ũgirĩrĩrie. Tondũ no ũgirĩrĩrie njanjo ĩyo kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ, kũrĩ andũ mathuguaga kĩero, no thĩna rĩmwe wahota gũthugua kĩero na maĩ mahiũ na hagĩe na ihoha. Ũguo tugaga to nginya, no ũkĩoe tũ ice cubes. Ũigĩrĩre. Akorwo wĩ super mom, wĩna fridge, wĩna kĩrĩa, Wethe kĩndũ kĩhehu. Wĩigĩrĩre. Ũigĩrĩre, no ti ũndũ wa gũtũra, nĩ thikũ nĩ ũtukũ ũcio, the next day mwana akahorera. Akahorera. Njanjo ya mũico ĩthecagwo mwana mĩaka igana? Njanjo ya mũico, nĩ kũrĩ njanjo ĩrokire ĩtagwo HPV, ĩrĩa ĩrathecwo tũirĩtu twa mĩaka 10 up to 14 years, ya kũgirĩrĩria cancer ya cancer ya cervix. Na nĩ cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ya mwana. Ya mwana. Nĩyo ĩraheanwo ya mũico. Ĩĩ. Koguo boy child arĩkagia vaccine 18 months? Boy child rĩ, reke tuge onake nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthecwo ĩyo ya HPV, tondũ HPV nĩ mũrimũ ũnyitaga boys and girls. No gĩtũmi kĩa girls mathecwo rĩ, nĩ tondũ nĩo maranyitwo nĩ cancer ĩyo, no ĩkoragwo ĩrĩ sexually transmitted. Mabũrũri marĩa matongu nĩ mathecaga boys and girls, na nĩ mahotete gũkorwo makĩnina HPV ĩyo kuma ta Australia, ĩyo HPV rĩu ndĩrĩ kuo. So kwa ihinda rĩrĩ ithuĩ, tondũ tũtegemeaga na WHO na donation, tũrahota o gũtheca tũirĩtu. Kairĩtu ka mĩaka 10. Ka mĩaka 10. Nĩwe kwenda tũrore mwena wa boy child. Boy child nake nĩ akwenda arorwo mũno. Nĩgetha ndagagĩkorwo agĩkĩnyitwo nĩ mĩrimũ. Ĩĩ. Nĩ tũkinye rĩu, nĩ rugire mwana aciarwo nĩ ethagĩra nyondo. Nĩ ethagĩra. Nĩ emathagĩra. Na nĩ wanjia kuongithia wĩ ta nyina wa mwana. Kaingĩ andũ nĩ makoragwo na mathĩna rĩrĩa marongithia, na arabu ũgakora andũ aya rika rĩrĩ inini matirenda kuongithia nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩ njũĩ nĩ ndagĩtarĩ wanagĩkorana na excuses icio. Ta tũtĩtĩrithirie bata wa gũkorwo ũkĩongithia mwana, na wagĩrĩirwo nĩ kũmuongithia ihinda rĩigana atĩa rĩrĩa rĩrekomendetwo nĩ ndagĩtarĩ? Reke tuge iria rĩa nyondo nĩrĩo rĩkoragwo na nutrition ya kũigana, rĩna everything, carbohydrate, protein, vitamin, indo iria ciothe, ona icio mwĩtaga omega 3, anga ndũĩ cia gũtũma mwana ohĩge, ciothe cirĩ iria-inĩ rĩu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ abataire mĩeri ya mbere 6, mwana ũcio nyondo pekee. Nginya maĩ? Ona maĩ ndagakundio, anga ndũ hakuna. Iria rĩu rĩu nĩwe ũrĩ kĩndũ kĩrĩa ũreciria nĩ ũkwenda kũhe mwana rĩ, omena, rĩa omena ĩyo nĩ gũthiĩ iria-inĩ. Waigua nĩ ũrenda kũrĩa anga ndũ atĩ nĩgetha mwana ũhĩge, ũcirĩe nĩgetha cithiĩ Nĩekũruta iria-inĩ. Na nyondo. Nĩekũruta na nyondo. So ongithia mwana. Na ũndũ ũmwe wa ũtũmaga andũ maremwo nĩ kuongithia rĩ, psychological. Nĩkĩo ũiguaga twĩragwo atĩrĩrĩ, "Eh, rĩa njahĩ, warĩa njahĩ iria nĩ rĩkuma." No tondũ nĩ wĩtĩkĩtie ũguo rĩ, iria nĩ rĩkuma. So psychologically rĩ, mũndũ akorwo arĩ prepared. You are a mom now, tiga gũteng'erania na maũndũ maingĩ marĩa warĩ namo. Rĩu ĩtĩkĩra wĩra waku nĩ kana gaka mĩeri 6, kahe iria rĩu, kahe iria rĩu. Ũndũ ũngĩ ona tũkĩroraga mwena-inĩ ũcio wa mĩeri 6 rĩ, harĩ kĩndũ twĩtaga nurturing of the child. Kaingĩ twĩciragia mwana aciaragwo arĩ mũgĩ, ciana iria wonaga nĩ genius nĩ kũringana na ũrĩa maciarirwo. Na it is not true. Kĩrĩa wekĩra mwana-inĩ ũcio nĩkĩo gĩkũ determine mwana aciaragwo. Akorwo nĩ tombo wake ũhana ta computer njerũ, we nĩwe ũgwĩkĩra kĩrĩa ũrenda. So ũguo tugaga ũngĩona mwana ũtararĩrio, tondũ nĩ wagĩrĩire kwarĩria kana O gaku. ge kanini. Ge Ona kanini. gategũkũigua. Nĩkĩo tugaga ũkĩongithia mwana rĩ, ti hĩndĩ ya kũ scroll WhatsApp Marauga atĩa kũrĩa? Atĩ kũ update status, nĩ ũrore mwana ũcio, eye contact. Ĩyo nĩyo ũkamũiga body to Ũkamũiga body skin to body, skin, skin to skin. Skin to skin ĩkaga atĩa? Brain ĩga stimulate brain, mwana akona, mwana ona kinga yake nĩ yũkaga, tondũ oyaga indo iria ci skin ya nyina oro akĩongaga. So arĩria mwana, ũkĩmũcenjia nappy, mwarĩrie, arĩria mwana, mũinĩre. Na hau nĩho tũrathiĩ tũkauga atĩrĩrĩ, the first one year kũrĩ kĩndũ gĩtagwo trust. Na ũhoro ũyũ wa kuga atĩ hey, mwana ndakamenyere moko, ĩ mwana wakwa arĩkomaga bedroom yake, nĩ tũrore mũno hau, tondũ ti ciana ciothe ihanaine. Kũrĩ kana kendaga contact ĩyo, na wamũima rĩ, agakũra arĩ mũndũ cold. Na nĩkĩo ũrona tũragĩa generation ya andũ matarĩ na feelings. Ũkona mũndũ ndarĩ na ũmũndũ, tondũ we nĩguo wamũtritire arĩ mũnini. Koguo nĩ tũgerie mũno tuongithie ciana, twarĩrie ciana, tũtige gũci onakorwo if possible. Actually, mũtumia agĩrĩire gũikara Mũciĩ na mwana no tondũ no nginya tũgĩthiĩ tũgagĩethe rĩ, tũgerie mũno rĩrĩa wĩho rĩ, korwo na time, quality time na mwana ũcio waku. Tiga kũmũtigĩra mũirĩtu wa wĩra hĩndĩ hingo ciothe. Mũirĩtu wa wĩra ndangĩtuĩka we. Mũtigĩre rĩrĩa wathiĩ gwetha, no woka Wacoka oya mwana. Oya mwana. Koguo tũrore mũno hau. Nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ. Tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Christine Karanja agĩtũtarĩria ciĩgiĩ thikũ 1000 cia mbere cia mwana na kĩrĩa gĩtũmaga gĩkorwo ci cia bata mũno mũno makĩria thĩinĩ wa mũthingi wa mwana. Tũgĩthiĩte na mbere na kwaranĩria na atũtarĩria maũndũ maingĩ mũno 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 makĩria kuma rĩrĩa wohanda nginya rĩrĩa watuĩka nĩ wagĩa mwana waku na ũrĩa ũgũkĩmuongithia, na nĩ wega wakĩongithia mwana waku mũnyitĩte hakuhĩ na mwĩrĩ nĩgetha ũkĩmwarĩria onake ũgatirigwo nĩ gakoragwo gagĩkĩigua, nĩguo ndagĩtarĩ atũtwarĩrie, nĩgetha mwana ũcio ũkaigua e handũ hena ũgitĩri kana hena safety na agagĩkũra akĩrĩ na kĩndũ gĩagĩtwo trust kana gũgĩkwĩhoka. Tũgĩthiĩte na mbere na ririkana, ndĩrakũririkania ciĩgiĩ Home Point Investment Limited arĩa marakũrehera Tumaini Gardens mwena wa mũingĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, na nĩ kũrigania na NZU Shopping Center na Chinese Gypsum Factory. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na wakũrehera na 69,000 mbeca baribari, na icio ingĩ ũkarĩhaga o kahora o kahora. Site nĩ ũrathiĩ kuona mũgũnda, nĩ ũrathiĩ kuona mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday, na broti ici nĩ ithiũrũrũkĩirio nĩ maĩ na kwĩna kũndũ gwa gũthomera, kwĩna mathibitarĩ na thitima ikĩrĩ o kuo. Ũngĩenda kwaranĩria na Home Point Investments Limited nĩgetha ũrie ũhoro makĩria kana ũkorwo ũkĩgĩa na broti ciaku, no ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0797 312 151 kana 0727 426 015, na ofici ciao imwena wa Ruiru Gĩtuamba Plaza, ngoroba ya kerĩ, room K6. Na nĩ makĩrĩ na mũthenya ũrĩa maragĩthiĩ mena open day mũthenya wa tarĩki mweri 21 mweri ũyũ tũrĩ, 21st of August. No ũgĩthiĩ waranĩrie nao nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na ũhoro mũno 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 makĩria. Tũgĩgĩthiĩ na mbere, nĩ wega ngũmenyithia atĩ no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca, na mbeca nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩka nacio. No ũigĩrĩre ta deposit ya mũgũnda, no ũkorwo ũkĩhatũra handũ ũkĩhatĩte, kana ũkorwo ũgĩikĩrĩria biacara yaku na stock na capital. Na ririkana nĩ njĩra hũthũ mũno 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 makĩria. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku, thiĩ harĩa he paybill, wĩkĩre 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100. Paybill nĩ 5704007, account name wĩkĩre Jaza, mbeca wĩkĩre ciringi 100. Ũkageria rĩmwe, ũkageria merĩ, ũkageria matatũ. Thimũ yaku nayo rĩ, ũgakĩiga hakuhĩ na ũkamĩkĩra volume nĩgetha ndakũhũrĩra ngũmenyithia atĩ nĩ wehotanĩra mbeca ũgakorwo ũkĩrĩ hakuhĩ nĩgetha wamũkĩre kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ na ndagĩtarĩ tũkwamba tũkunde tũmaĩ, twambe tũgĩre nditi. Nĩ tũgũcoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndũkae kũnyegenya mũtambo. Tabarĩra nĩ thĩinĩ wa Rĩkĩratha, ikereka rĩa boi wa Rĩkĩratha. Reke twambe tũkunde tũmaĩ. Ũrerorera Kameme TV. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku ũkĩhũthĩra kodi ya K24, na hau hau wĩgwatĩre 20% discount. Mwalimu Plus, changing the way we do education. What if we told you there's a place where excellence meets professionalism and integrity? What if we told you there's a place where innovation integrates with technology? What if we told you there's a place where the arts meet the sciences? What if we told you that place is Zetech University? Excellence, professionalism, integrity, innovation, and technology are the pillars through which we deliver an unmatched approach in world class quality education. Our graduates and our future leaders make some of the most sought after professionals in their respective industries. We admit both self and government sponsored students for our master's, degree, diploma, and certificate programs that are accredited by the Commission for University Education. The moment you have been waiting for is here. Zetech University. Invent your future. We are very, very grateful for the work you have done in our school. We are happy that our children now, they are not congested in the other toilets that we had. Sometimes people forget the toilet, and it is the most important building in an institution. So we are very thankful and very grateful for what you have done for us. The meter starts again at zero. Fires across goal, Raheem Sterling's made a meter. Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia journalism, business management and CPA, cosmetology, full secretarial and front office, hospitality, electrical and electric engineering, plumbing and pipe fitting, ICT, fashion and interior design, aviation na kothi ingĩ nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe, na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. The meter starts again at zero. Fires across goal, Raheem Sterling's made a meter.